ngociria ti haki wa gathirwo uyu ati agiragwo ni arume na mira utere ya ngavana agatwarwo Kamakis. Mundu gwitwo Wanjaũ wa Seasons haria karigo-ini kwa wa ng'ombe wa Gĩtonga arajira mena mwihang'eri wa Nganya kuria Gĩthũrai, Kimani wa Karenye wa Gĩthĩga Kiambu, Gĩtonga wa IT Hunters na Karenye Hunters magithikiriria Ngogoyo thengio muno, na Wanjaũ wa Seasons ni aracokia ngatho ni tondu wa Ngogoyo kuongererwo mathaa. Amuri Ngogoyo rithiaga nginya thinashara cia hwaini na thengio muno mheshimiwa Patrick Mariro. Ndona we Ngogoyo ni muhesh kuma kule Laikipia. Andaito endo ni Wangai tathikiriria indemuganire karugano kamuire tuwenda Ngogoyo kwao ni giatutu kegio mwena wa Gatanga.